Mĩario ĩno ya ngabana Ann Waiguru akĩra Irabu rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kuriha magoti na license cia biacara ciao nĩwerehete wagagu kũrĩ Irabu kaunti-ini ya Kirinyaga aria kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matakoretwo makiriha magoti na gũtũria cira igoti-ini. Tafadhali tutikagucanie na nĩnjarĩtie na county assembly nĩ ũndũ wa watho na chair wa finance na budget na tukauga no mwaka tunyitanire tuone andu othe aria mararuta biashara Kirinyaga ni marariha taxes kuringana na watho wa Kirinyaga. Nitwetekera uguo hwai wa ira thirikari ya kaunti unyitanire na maabitha borithi ni maratabanirie mungururio kuri Irabu ciothe kaunti-ini ino niguo kuhinyiriria Irabu gwitikira kurumirira watho ta uria murugamiri munene rhonge-ini rwa uheani wa marua kuri Irabu maina kihia aratariria. Ba ni kwagire na cartels aria moyaga mbia cia andu a ba makemahenia ni mamarugamiriire ni mathiete igoti-ini ni mekite ni macio mothe ni motroka umuthi ukuga thirikari ni bangitwo munyui wothe wa njohi waingira kirabu kiria kuingira wambe urore kana kirabu kiu kina license okorwo gitire na license tiga kunywa kou to ni ukunyitwo na watwaro igoti-ini ni ukuhoro faini iria utakona mundu wa ukurihira. Minista wa kigina thirikari ya kaunti Njogu augite kurumirira kigina kiria gikoretwo gikiurira hari urihi wa magoti ni undu uria ucungireirie wagi wa mbeca cia tafaria cia uthii wa nambere. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni minista wa mbeu njithi Dennis Musiemi. Muboya muno na gitio ati wona twoka kuingira kau kwanyu kana twoka in your premises mu comply tutina mbara thuwe turoko gucuria kana in terms of sanitation kana ne mumite the standards mwina license na wona tweka uguo Kirinyaga tutakuwa sawa. Ndeto ĩno nĩ tumurite mawoni ngũrani gatagati ka Irabu aya muikari gĩtĩ wa Irabu Anthony Mucheke akiuga kũrĩ na cira igoti-ini nake Catherine Gateri ũrĩa no mwene kirabu akiuga no nginyanagie Irabu marihe magoti nĩguo mahote gũtungatĩrwo nĩ thirikari ya kaunti. Koguo twandikĩria Irabu ciothe ihingũrwo thĩinĩ wa Kirinyaga na nigetha matunyite wega na hatirĩ bata ona gũtinda magĩũka kũnyita mũndũ ũmwe kwa ũmwe magĩrĩire gũtwĩta ithuothe nigetha tuthie harĩa kĩrũgĩtwo igoti-ini matũthitange ithuothe tũtuĩrwo atũgũtuĩrwo. Tukoretwo tũgĩkaya nĩ tũrĩhagia igoti inene gũkĩrwo na kaunti iria ingĩ na tukaigua tukihinyĩrĩrĩka. Koguo twendaga twaranĩrie tunanĩre njũng'wa twaranĩrie nigetha tukamapu na solution ya ũrĩa tũngĩrĩha ũndũ tũgũkorwo tũkĩiga. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ onjoria 16 nĩ maikĩtio ngono gũkũ county commissioner Moses Vuto akiuga no nginya watho rũmĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.